Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtwĩrora gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Mũikari wa Mũrang'o harĩa hothe ũrĩ, angĩkorwo ũkĩrĩ nginya mũikari wa kaunti ĩngĩ orothe gũkũ bũrũri-inĩ, twari kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nĩ 22488. Na no tũhũrĩre thimũ 1 kwa 1, namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩ 070 653 5353. Mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni witũ nĩ center wa kaunti ya Murang'a, nĩwe Kembi Gĩtũra. Tũkorwo tũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kaunti ya Murang'a gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa marahutia bũrũri ũrĩ wothe. Karibu sana, mheshimiwa, gũkũ Inooro TV. Wega mũno. Thank you mũno. Thank you very much. Ĩĩ, tũkĩanjĩrĩria, twanjĩrĩrie na ũhoro ũrĩa mũhiũ mũno wĩkuo ndagĩka ĩno, ũhoro wa watho ũrĩa ũhĩtũkirio nĩ President Uhuru Muigai Kenyatta igũrũ rĩa marĩhi ma njoherera ma ngombo cia bengi. Mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩa watho ũcio mwerũ? Well, nĩ wega, ũhoro ũcio rĩu nĩguo wĩ igũrũ, nĩguo ũrario thĩinĩ wa bũrũri wothe, na nyuma mbunge ya Senate ũmũthĩ na wathikĩrĩria kũndũ kũingĩ, andũ no ũhoro ũcio mararia makiuga president nĩ ekire wega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gwĩkĩra thaĩri thĩinĩ wa watho ũcio. Kwa andũ mareciria ndegwĩkĩra thaĩri yake, na kwa andũ mamwĩte ndagekĩre tondũ mauga kũhota bengi ciahota kũgĩa na maũndũ maritũ. No niĩ hakwa no nyende gũcokia ngatho kũrĩ president witũ nĩ tondũ wa gwĩkĩra thaĩri ũhoro-inĩ ũcio, tondũ ũhoro wa interest rates nĩ warĩtio kahinda kanene mũno. Mwaka ũcio ũrathire ndarehire, ndorire statement thĩinĩ wa Senate ngĩũria minister wa finance, ngĩma no nyende ndarĩrio kana Senate ĩtarĩrio na Kenya matarĩrio nĩkĩ kĩratũma interest rates no gũthiĩ cirathiĩ igũrũ na profit cia bengi no kũhaica irahaica. Ĩ tondũ wahota gwĩciria atĩ irathiĩ igũrũ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ, na ona kinya ũmũthĩ ndaheirwo anja ndĩarĩ njiganu, na tũgĩcokia kũrĩ minister hĩndĩ ĩngĩ tũkiuga nĩ tũkwenda Senate ikiuga nĩ kwenda gũtaratarĩria ũhoro ũcio. Rĩu nĩ twarĩkia makĩria ya mĩeri 18 na ũhoro ũcio ndwario rĩngĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo watemanĩtie. Ndorĩtie ũhoro ũcio thĩinĩ wa Senate, na kuona atĩ mheshimiwa wa Kiambu Town Jude Jomo nĩ ararehire mjadala ũcio thĩinĩ wa bunge, ararehe bill ĩyo nĩ ĩrahĩtũkio, no nyende kuga nĩ wega tondũ ona kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa thĩ interest rate ndĩtĩkagĩrio atĩ ĩgatuĩka no kũ float ĩra float o ũrĩa bengi ingĩenda, tondũ mũndũ na ũrĩa nake ũrakomba mbeca, interest ĩngĩkorwo ĩ igũrũ mũno noguo nao development ĩgũthiĩ thĩ, tondũ ũngĩkorwo ũrakomba mbeca na 20% kwa mfano kana 25%, nĩ kũmean thogora wa mbeca wĩ igũrũ mũno. Ũngĩkomba mbeca cia gwaka nyũmba ya ũkomborithia, nĩ ũkũremwo nĩ kũrĩha mbeca icio na kahinda karĩa kagĩrĩire, tondũ nĩ kuga nĩ warĩha installment cia igũrũ mũno mũno makĩria. Na koguo ũrĩa njiguĩte na ndarĩmwe president akiuga nĩ atĩ rĩrĩa interest rate ciahaica igũrũ mũno, nĩ kuga nĩ ĩrakomereria ũthii wa na mbere wa bũrũri, economic development, tondũ nĩ kuga andũ aingĩ rĩu matikwenda, matingĩhota gũkomba mbeca, na ndũngĩhota gũtwarithia maũndũ marĩa mũndũ ekaga ma ũthii wa na mbere ũtangĩkomba mbeca, tondũ ti andũ aingĩ makĩrĩ na mbeca atĩ aigĩte handũ ithandũkũ-inĩ arĩrutaga agathiĩ ageka agaka nyũmba ya ngoroba 5, agaka nyũmba yake ya gũkoma, agaka karumu ga gũkomborithia hostels kana kĩndũ ta kĩu, kana kagũra matatũ yake. Andũ aingĩ nĩ gũkomba makombaga mbeca, na thogora wa mbeca ũngĩtuĩka wĩna goro kana wĩ igũrũ mũno, nĩ kuga andũ aingĩ rĩu megwĩka tũmaũndũ tũnini o tũrĩa mangĩhota gwĩka na mbeca iria marathũkũma, no makaga kũgĩa na long term plan, tondũ ndũngĩhota kũbanga thikũ mĩaka 10, mĩaka 15, mĩaka 20 atĩ nĩ wakorwo ũhotete kũrĩha loan. Koguo ũhoro ũyũ ũngĩtwarithio ũguo watho ũcio rĩu ũroiga, gũkorwo kwĩna atĩ nĩ kũramenyeka atĩ loan interest rate ndĩngĩkĩria 4%, 4%. Igũrũ rĩa igũrũ rĩa mbeca iria ũrĩa maheagwo mbeca nĩ iria Central Central Bank ĩheanĩte rate yayo. Oneho. Nĩ kuga rĩu bengi nĩ ĩra operate ĩna handũ ha kũoperatĩra, na wĩ mũkombi wa mbeca ũkahota kwĩbanga, tondũ nĩamenya interest rate ĩngĩhĩtũka mũno no ĩkinyĩre handũ hana, kwa ũkahota kũbanga mathabu maku, ũkamenya atĩ ngĩrĩkia gũkinya mĩaka 5 ngakorwo ndĩte mbeca cigana ũna, nĩgakorwo ndĩtie kũrĩha rũni rwakwa na hihi hote gũkomba mbeca ingĩ Thank you. nĩhote gũtwarithia biacara yakwa na mbere. Asante. Koguo nĩkĩo ũraigua rĩu andũ aingĩ makiuga bengi nĩ cikwĩbanga. Ũguo mauga atĩ no kũhĩtane megũtwĩra na njĩra ĩrĩkũ, tondũ nao no marĩ biacara-inĩ nĩgetha mathondeke profit. Thank you. No ti gwĩthondeka profit nene ũguo atĩ nĩ ĩhana tarĩ ya kũherithia andũ arĩa marakomba mbeca. Tũgĩtera tuone ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtambarũka na njĩra ĩtarĩ tondũ President Kenyatta, kana thirikari nĩ yugire kwahota gũkorwo na mogarũrũku mana marĩa megũkorwo makĩrũmbũiyo tũgĩthiaga o kahora. Na maũndũ maingĩ maũndũ maingĩ akĩ mamenyekaga wega mambĩrĩria gwĩkwo. Oneho. Koguo maũndũ Koguo rĩu kuma ũmũthĩ maũndũ nĩ tũkũmenya maũndũ mau bengi rauga nĩ megwĩkĩka kana nĩ mekũhana, rĩu nĩ kĩhinda kĩega gitũ gĩa kũmenya ũguo marauga kana nĩ makatima. Thank you mũno. Na kũngĩkĩoneka biũ biũ kũrĩ ũndũ ũngĩhĩtana, watho ũthondekagĩrwo andũ. Ko ti kuga atĩ watho ndũngĩcenjio. Noguo twĩkĩte ũguo president eka ũmũthĩ na mheshimiwa Jude Jomo wa Kiambu Town, no nyende kuga nĩ njĩra njega ĩmwe ya gũtwarithia ũgacĩrĩku wa bũrũri na wa bũrũri na mbere. Haya, tũgũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Rĩmwe nĩ kuonekete ta kwĩna ngucanio kana ngayũkano mũno makĩria gatagatĩ ka atongoria matiganĩte a kaunti ĩyo ya Murang'a. No tondũ ũkĩrĩ haha rĩ, no twende kũmenya kana harĩ na ngayũkano gatagatĩ gaku na gavana wa kaunti ĩyo Mwangi wa Iria. Niĩ ndikoragwo na ngayũkano na mũndũ ona ũrĩkũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũthurĩtwo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ona kana bũrũri witũ ũtarĩ wĩra ũrĩa athurĩirwo. Na kĩrĩa kĩngĩtũma hanũke ta hangĩkorwo hena ngayũkano, no nga hihi mũndũ ũtoĩ wĩra wa mũndũ mũna nĩ ũrĩkũ na wa mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ. Wĩra wa senator na wa MCA nĩ ngũrani, nĩ ũhanaine no nĩ ngũrani. Wĩra wa senator na governor na wa mũmbunge wa National Assembly kana wa women representative nĩ ngũrani. Kĩrĩa kĩna bata rĩrĩa andũ makakũrana mawĩra maya mahana atĩa, na makĩria wĩra wa senator, tondũ nĩ taguo ũkĩrĩ mwerũ mũno thĩinĩ wa katiba ĩno itũ njerũ, nĩguo wĩra ũtarĩ kuo mbere. Nĩ twarĩ na MC, nĩ twarĩ na councillors, nĩ njũĩ MCA ti councillor ũmũthĩ, no nĩ twarĩ na andũ mahanaga tao makorwo thĩinĩ wa thirikari cia county council, no gũtirĩ wakorwo na senator tiga rĩrĩa twarĩ na katiba ĩrĩa yarĩ ya mbere biũ biũ. No korwo andũ makũrana, na nĩ tũrageria mũno gwĩka civic education, kũmenyithia andũ mawĩra maitũ nĩ marĩkũ, tondũ ingĩiguĩka nĩ ndĩroria gavana wakwa kĩũria, ngenda kũmenya mbia irahũthĩrwo na njĩra ĩrĩkũ, nĩkĩ kĩratũma gwĩkwo ũndũ ũyũ gũtarĩ na public participation kana andũ matorĩtio. Ndoria ciũria icio kũrĩ andũ mangĩona ta ndĩrokĩrĩra gavana witũ, no gavana athurĩtwo na akaheo wĩra ũrĩa ahetwo nĩ katiba, arĩ ahana tarĩ we chief executive officer wa county ĩyo yake, tuge rĩu ta ya Murang'a, agatuĩka nĩwe ũranengerwo kĩgĩna, na kĩgĩna kĩu aranengerwo kuma thirikari nene ĩno ya Nairobi, thirikari ya President Uhuru Muigai Kenyatta. Senate nĩyo ĩtuaga nĩ mbia cigana igũthiĩ county ĩrĩkũ, yarĩkia gũtua ũrĩa mbia ikũgayanwo gatagatĩ ka national government na county governments. Kũrĩa mbeca ciagaywo ciatuĩka atĩ ciathi mbia cigana ũna county ĩna, tuge rĩu gwitũ Murang'a kwa mfano, itingĩtuĩka atĩ ciathi kũhũthĩrwo oro ũguo. Na kĩo twĩna county assembly, na county assembly mũmbunge ũcio wanyu, tondũ county assembly, member of county assembly nĩ mũmbunge wa mbunge ya county, na ĩtagwo county, no ĩtwo parliament, rĩtwa ĩtangĩtwo, no ĩgetwo county assembly nĩgetha ĩkũrĩkane na national parliament. Ũcio nĩ mũmbunge, na mbeca twatũma Murang'a cithiaga Murang'a nĩgetha ithondekerwo budget nĩ county executive, office ya governor, na budget ĩyo no nginya ĩhĩtũkio nĩ county assembly. Na rĩrĩa ciahũthĩrwo O torĩa National Assembly ĩhĩtũkagia budget ĩrĩa yarehwo nĩ minister wa finance, Bwana Rotich, nwanyita. Koguo bunge ya county assembly na wĩra mũnene mũno wa kũruta, no budget yahĩtũkio nĩ national, nĩ county assembly, nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo na kinyi atĩ mbeca irahũthĩrwo ũrĩa budget yugĩte, no itirahũthĩrwo ũrĩa mũndũ mũna angiuga atĩ nĩguo ekwenda cihũthĩrwo. Mheshimiwa, kũrĩ andũ makoretwo makĩũria kana makiona ta hena hakoragwo na rumena gatagatĩ gaku na gavana, na hihi imwe cia itũmi iria itũmĩte andũ ta makorwo makiuga ũguo rĩ, nĩ tondũ ta rĩu nĩwarĩrĩirie ũhoro wa ũhũthĩri mũru wa mbeca mũno makĩria mwaka wa kĩgĩna wa mwaka wa 2013 2014, ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ ya Kenneth Matiba Hospital, mwĩna mawoni matiganĩte igũrũ rĩa ndeto ĩyo. No nĩ kĩ senator wa kaunti ĩno ya Murang'a Kembi Gĩtura atarĩ aiguĩka mũingĩ-inĩ akĩaria wega wa gavana Mwangi wa Iria? Well, ndendaria ũhoro mwega wake ndũ mũtiandĩkaga. Angĩkorwo ũndũ mwega ekĩte, njuge nĩ ekĩte ũndũ mwega rĩ, ndũĩ no mwahota kuona ta hatarĩ na bata wa kwaria ũhoro ũcio, tondũ mũkwenda kwandĩka andũ mendaga kwandĩka rĩrĩa kũroneka kwĩna maũndũ matarĩ mega, kwĩna mbara. No kana nĩ njaragia wega wa gavana witũ kana ndaragia wega wa gavana witũ rĩ, ona hĩndĩ mũrauga nĩ maũru atĩ nĩ mbara twĩ nayo rĩ, ndikoragwo na mbara ona hanini, na ndirakorwo na mbara na mũndũ, na ndũraigua ngĩmũgweta na rĩtwa rĩake. Njaragia ũhoro wa gavana witũ wa kaunti ya Murang'a, na ingĩona ũndũ ndũrathiĩ wega, nĩ wabici ya gavana wĩna thĩna nĩ wabici ya gavana, tondũ nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũmenya wĩra wayo nĩ ũrĩkũ rungu rwa katiba, na nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ budget nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa yandĩkĩtwo, na kĩndũ gĩtagwo kuga atĩ nĩ gũgwĩkwo ũndũ mũna na county assembly ndiugĩte ũhoro ũcio nĩ ũgwĩkwo na ndũrĩ budget-inĩ, nĩ kuga ũngĩkwo harĩ ũndũ ũngĩ wekĩrĩtwo budget-inĩ ũtarekwo, to mbeca citiganaga, mbeca citiganaga. Murang'a tũramahe 5.8 billion shillings mwaka ũyũ twĩnaguo ũmũthĩ, na ti mbeca njiganu, nĩ mbeca nyingĩ, no itingĩigana mahũthĩro mothe. Koguo no nginya kũgĩe na priorities, ĩtagwo na gĩthũngũ priorities, ũkamenya atĩ angĩkorwo Maundu ma mothe tũrabatara gwĩka mwaka ũyũ rĩ, nĩ ũrĩkũ ũrahutia andũ makĩria, nĩ ũrĩkũ kũbatara gwĩkwo ũmũthĩ atĩ ndũngĩkwo rũciũ, nĩgetha hangĩkorwo nĩ gũtigara mbia ingĩ maũndũ mau mangĩ magekwo. No kũrĩ ũndũ ona gwaku mũciĩ ũtangĩrarĩria ũtekĩte, no nginya wambe ũwĩke. No nginya ũrĩhe school fees cia ciana ciaku, no nginya ũmagũrĩre nguo cia school uniform, no nginya one atĩ nĩ marĩa na manyua na mehumba. No ndũngĩthiĩ kũmagũrĩra mĩithikiri na ngari cia gũthiaga nacio utambite kumekera maundu maria marabatara gwika maria makũmateithia mũtũrĩre-inĩ. Hau wagweta ha mũciĩ rĩ, o hau ha mũciĩ noho kaingĩ ona mũciĩ gwaku wendaga maũndũ marĩa hihi marathiĩ na mbere mũciĩ ũcio maumĩre na nja. Nĩkĩ kĩgiragia handũ ha hihi ona mbere ya gavana agĩtĩtwo mbere ya kamĩtĩ ya senate ĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mũrĩ ta atongoria mwage gũkorwo mũgĩikara thĩ mbere ya maũndũ maya mamenyekete kũrĩ bũrũri wothe atĩ kwĩna thĩna thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a? Mũikare thĩ mũrĩ ta atongoria tondũ mwagĩthurirwo nĩgetha mũrute wĩra hamwe mbere ya maũndũ macio maumĩrĩte. Maũndũ maya twanaria na twanageria kũmaria, no ũririkane atĩ wĩra wakwa na wa gavana nĩ ngũrani. Twĩ hamwe? Wĩra wakwa na wa gavana nĩ ngũrani. Koguo maũndũ maingĩ tiga marĩa tũmenyaga marekwo ũmũthĩ, maũndũ maingĩ mamenyekaga mathabu ma county government mekwo nĩ auditor general. Ũkamenya nĩ kwagũrirwo kĩndũ gĩkĩ, kĩagũrirwo mbeca cigana ũna, no gĩtiumaga mbeca icio. Wakĩenda kũria kiumaga mbeca cigana, na ĩkorwo nĩ kĩagũrirwo na mbeca nyingĩ kũrĩa kĩagũrirwo nĩ kũgũrwo rĩ, tondũ ti mbeca cia mũndũ binafsi. Njĩraga andũ hingo ciothe, ũngĩenda kũgũra iPad ĩno yaku ĩ haha, nĩ tũyuma ciringi 20,000 kwa mfano, ũngĩenda kũmĩgũra ciringi 50,000 nĩ ũhoro waku, tondũ mbeca ciaku. Na kwĩna mbia cia gũte, no ũgũre ũrĩa ũkwenda kũgũra. No ĩkorwo nĩ mbeca cia mũingĩ ũrahũthĩra, ũngĩtũma nĩ chama, iria ciĩtagwo chama, ĩgũtũma ĩkwĩre thiĩ tũgũrĩre iPad, tondũ nĩwe treasurer witũ. Ũthiĩ ũmende agũra iPad ĩno na mbeca cianyu 50,000. Nĩmagwo nĩ gũkũria wagire kũgũra kũrĩa yuma 20,000 nĩkĩ? Icio 30,000 watwara kũ? Ĩto no nginya ĩkũciarĩkĩria mũhuko-inĩ wa mũndũ. Tondũ common sense ĩroiga atĩ wagwo nĩ kũgũra indo cia mũingĩ na thogora ũrĩa mũbacĩrĩre mũno makĩria kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩothe. No gĩtuĩka ũrahũthĩra mbeca nyingĩ na gũtirĩ mũndũ ũtarora nĩ nyingĩ kũrĩa ũguo nĩ kũhũthĩra. Na ndiraria ũhoro wa kaunti ya Murang'a ĩ iki, ndiraria ũhoro wa kũrĩa guothe kwĩ kwĩna mathĩna ta mau ndĩragweta. No nginya ũkarora ũrĩa ũroraga gwaku mũciĩ atĩ ndũna mbeca cia gũitanga na ndũngĩtũnia ciana ciaku ũciĩkĩre maũndũ manene ũtahingĩtie maũndũ marĩa basic. Maũndũ marĩa basic, enda kwĩrora wa school fees na school uniform na irio cia kũrĩa na maĩ ma kũnyua rĩ, ndũngĩcoka gũthiĩ kũmerĩra maũndũ manene. Common sense yugaga atĩ ũkamba gwĩka maũndũ marĩa basic marĩa marabatara gwĩkwo ũmũthĩ, tondũ Gĩkũyũ kiugaga ũtonga nĩ matigari ma nda. Gĩtiguo tugaga. Koguo ũtonga angĩkorwo nĩ he kĩndũ gĩgũtigara weka priorities na wabanga maũndũ maku, tondũ ũcoke uge nĩ ngwĩka ũndũ ũyũ ũngĩ tondũ ndĩna mbia ndĩrahota kũhonokia. Macio basic no ndiũĩ ndĩna mbia cia kũhonokia ũmũthĩ. Nĩ marĩkũ kaunti ya Murang'a? Rĩu ndoiga atĩrĩrĩ, katiba ĩno twĩnayo ũmũthĩ rĩ, ĩno twahĩtũkire 2010 rĩ, yaragia ũhoro wa public participation. Tiguo ĩkoiga atĩrĩrĩ, ũrenda gwakĩra andũ ndibũ ya kũrikagia ng'ombe nĩgetha ĩciumwo nĩ ngũha, kana ũrenda kũmakĩra thukuru ya kindergarten morie kana ũrenda kũmathondekera kĩndũ kĩngĩ, tondũ mbia ti njiganu, noguo nĩ kũmoria nĩkĩ priority yanyu mũngĩenda tũmwĩkĩre. Ĩtagwo public participation. Na katiba nĩ yugĩte atĩ ona watho ũkĩhĩtũkio kana wa county kana wa thirikari, andũ no nginya makorio thĩinĩ wa public participation, nĩgetha korwo ĩna ũndũ we ũrenda kuga ũkaiguo, ũcoka kũrĩhwo mbunge kana nĩ ya National Assembly kana nĩ ya Senate kana nĩ ya County Assembly, watho ũcio ũkĩhĩtũkio andũ magatuĩka nĩ moigĩte ũrĩa mangĩenda kuga. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa no ũmũthĩ ũngĩra mũndũ atĩ ũkwenda kũmwakĩra dip ya kũrikagia ng'ombe ciake, ahota gũkũrania ng'ombe ciakwa nĩ cia zero grazing, itingiuma mũciĩ, ihũagĩrwo gwakwa mũciĩ. Tiguo ũngiuga nĩ ũkwenda kũmakĩra kĩraci nĩgetha ng'ombe igathiĩ harĩa ikũherwo mbegũ, ahota gũkwĩra niĩ prefer kana nyendaga ng'ombe ciakwa igoka kũherwo mbegũ mũciĩ, tondũ cingiuma ciahota kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩngĩ na kũu nja. Ndauga rĩu maũndũ mau mothe rĩ metagwo priorities. Tiguo ũndũ ũrĩa andũ marenda, ũndũ ũrĩa andũ marenda, tondũ ũhota gwĩka ũndũ ũgĩcia nĩguo andũ marenda, mawiroragire makituka tondu tiguo mendaga mage kindu gitagwo na githungu ownership. Wanyita na hindi yo mbeca ici ituikaga ni kura ciora ni waste. Thank you muno. Macio ni uguo niguo nduria utarekwo Murang'a. Public mau ni maundu mamwe ma maria ni njaragia ria nguona matirathi wega kana ni Murang'a kana ni thiini wa bururi witu tondu bunge ya Senate no njaragia specifically maundu ma Murang'a no njarie maundu ma bururi wi wothe tondu Senate irugame as an institution irugame bururi wi wothe. Thank you muno. Kuri angi makoretwo makiuga hihi ngucanio no akiuga hatirĩ ngucanio gatagati gaku na Mwangi wa Iria we mwene na ofici yake. Hindi ya githurano kia mwaka turorete ukuhuranira giturwa kiriku no anjũrie ũhoro wa thibitarĩ yake no gĩndũ anjũrie ũhoro wa thibitarĩ yake no no kũnjũtie kĩũria kĩu nĩ tũgũka hau twambe tũrĩkie haha gĩthurano gĩa 2017. Nĩ senator wa kaunti ya Murang'a ĩtiguo na ndĩna wĩra wa kũruta na wĩra wa senator thĩinĩ wa katiba nĩ wĩra mũnene mũno tondũ nĩ senator nĩwe maitho na nĩwe matu ma kaunti. Na senator angĩtuĩka atĩ we nĩ kwĩrorera ũrĩa kũrathiĩ na mbere akirĩte ki nĩgetha andũ moige atĩ nĩ mwega gũtirĩ na mbara kaunti-inĩ yake, ĩyo nĩ gũte mahinda tondũ nĩ gũkomereria maũndũ marĩa moru magĩkorwo makĩkĩka. Na ũngĩaga kũmaria hĩndĩ ĩyo reke mahĩtũke rũciũ no magekwo tondũ andũ makona nĩ business as usual atĩ no atĩ ũguo nĩguo maũndũ mathiaga na mbere. Koguo wĩra wa senator nĩ andũ mekwenda kũ understand nĩ ta wĩra wa mũtari wa mathabu. Auditor waku no nginya akwĩrage ũhoro wa ma atĩ mbeca nĩ iraiywo kana nĩ irora nĩgetha ũkahota kũmenya ũrĩa ũgũteithĩrĩria itige kũiywo biacara yaku yote kũgacĩra na ndakorwo wĩ mũndũ wendetwo mũno. Na auditor no ũcokaga gũtwara igoti-inĩ akuge nĩ ũiyĩte angĩkorwo nĩ ũhĩtanĩtie mathabu kana nĩ ndururu kana nĩ ciringi mirioni ĩmwe, auditor no ũcoka kuga maũndũ mau na ti wĩra mũhũthũ. Na wĩra wa senator nĩguo ũhana tondũ wa kũrora ta mũciari. Mũciari angĩtuĩka atĩ ndarora mwana wake agĩka mahĩtia no kũmwĩra dadi dadi kana atĩ na nĩ mahĩtia areka ndangĩmũhũra kĩboko na nona nĩ bangĩambĩrĩria kũnyua na eka maũndũ marĩa mangĩ na eka maũndũ ma kũmũthũkia mũtũrĩre-inĩ na nĩ mbeca arahũthĩra ũru thaa icio rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ũririkane hĩndĩ ũcio mũciari nĩ gũterate mwana wake twĩ hamwe nĩ gũterate mwana wake. No angĩtuĩka farm na amwĩre gũtigũthiĩ ũguo ũrenda gũthiĩ nĩ thukuru ũgũtiga no nĩ ndikũrehagĩra school fees ũthiĩ kũgũra maguta ma gũcina cukuru rĩu nĩ gũteithia ũrateithia mwana ũcio. Koguo wĩra ũcio wa oversight ũguo wĩka ta mũciari wĩkaga oversight gwaku mũciĩ ti wĩra popular no mwana ũcio rĩrĩa agatuĩka mũndũ mũgima nĩ akona nĩ kũmũteithia wamũteithagia nĩ agũcokeria ngatho. Ĩyo nĩyo future ya bũrũri witũ. Senate na devolution angĩkorwo devolution nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ gĩekwo bũrũri-inĩ ũkĩa bata ta devolution. Angĩkorwo devolution nĩ ĩgũthiĩ na mbere ĩtuĩke ya gũteithia bũrũri ũyũ no nginya twarie ũhoro wa ma na no nginya ũtige gũtũnania no nginya mũndũ akerwo nĩ ũreka ũru tiga mũbango ũcio ũria andũ ũrĩa marenda nĩgetha makwĩra kĩrĩa marenda ũgeka ũndũ ũrĩa ũgũtuĩka wa kũmateithia wa kũmaguna na wa kũguna andũ arĩa megũcoka moke thutha-inĩ. Wĩra ũcio wa oversight rĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere naguo ũrĩ ta senator wa kaunti ya Murang'a? Niĩ andũ nĩo mathuranaga rĩu ngĩranjũria kana nĩngwĩyoba gĩtĩ kĩu hĩndĩ ĩngĩ kana ndĩrenda gĩtĩ kĩngĩ. Niĩ rĩu tũikarĩte nawe haha ta senator wa Murang'a angĩkorwo Ngai nĩekũnginyĩria next year nĩngĩyoba kũrĩ andũ a Murang'a ndĩmorie metĩkĩre gũthura nduĩke thiĩ na mbere gũtuĩka senator wao tondũ ndirĩkĩtie wĩra wa senator wa kaunti ya Murang'a tondũ nĩ twambĩrĩirie na kana na nĩ ingĩthurwo ta senator wa Murang'a ndĩna wĩtĩkio nĩ megũthura. Ona mũndũ ũrĩa ũgathurwo governor ndakanoke atanyĩte kana ũcio wĩkuo gũcokio kana ũngĩ ũgũthurwo ndakanoke atanyĩte atĩ maũndũ nĩ mahũthahũthĩte aca. No nginyagia ciringi yothe ya mũingĩ ĩrĩa ĩrahũthĩrwo ĩrũmĩrĩrwo na yoneke nĩ yarũmĩrĩrwo na yoneke atĩ yahũthĩrwo gũteithia atũũri a kaunti ĩyo na gũtirĩ ciringi ĩraingĩra mĩhuko-inĩ ya andũ tondũ kũngĩthiĩ ũguo andũ nĩ mekwaga wĩtĩkio na devolution na andũ mangĩaga wĩtĩkio na devolution mone akaba kũrĩa twatũraga tene ĩyo nĩ ta gũcoka Misiri tumĩte kũrĩa twakĩra na twakĩra iria itune noguo ti wega gũtiagwo nĩ gũthiĩ ũguo na hanini. Kũringana na ũrĩa mũkoretwo mũkĩrutithania wĩra na atongoria matiganĩte a kaunti ya Murang'a rĩ no wende gavana wa kaunti ĩyo acoke kũringana na ũrĩa mũkoretwo mũkĩrutithania wĩra nake kana kĩrĩa kĩu ndingĩgũcokeria kana gũthurwo ona tũngĩrora haha ndingĩgũcokeria tondũ ũcio niĩ wĩra wakwa nĩ kũruta ũrĩa ndĩ naguo tiguo na ndĩna kura ĩmwe tu kana Nĩ ngũthurwo nduĩke senator wa Murang'a hĩndĩ ĩngĩ, ũcio nĩ wendo wa andũ a kaunti ya Murang'a, na niĩ ndĩramũria metĩkĩre gũthura nĩgetha tũrĩkie wĩra twĩ naguo ũrĩa twambĩrĩirie wa kũgacĩrithia kaunti itũ ya Murang'a. Ũrĩa megũthura gavana wa kaunti itũ ya Murang'a, ũrĩa megũthura mũmbunge wa constituency citũ ciothe mũgwanja cia kaunti itũ, ĩyo nĩ decision ya andũ a kaunti ya Murang'a. Thank you muno. Tukianjia kurikiria, maoni maku ni marĩkũ igũrũ rĩa kũbunjwo gwa ciama nĩgetha kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kĩerũ gĩkorwo gĩgĩthondekwo? Democracy no nginya ĩkũre. Democracy ndĩrĩkaga biũ ĩgatuĩka atĩ nĩ kĩndũ kĩrĩku ĩretwo na gĩthũngũ finished product. Democracy hingo ciothe nĩ atĩ tuga na gĩthũngũ nĩ work in progress, nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ona America arĩa mathiĩte makĩria mĩaka 200 mena democracy yao, ona kana Ngeretha, ona ũmũthĩ no ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia ĩgĩcenjagia ĩkĩivovaga kũringana na mahinda mahana. Na ũhoro wa kĩama kĩmwe kĩa Jubilee Party kwa mfano, tondũ ĩyo nĩyo party yakwa, ona yoka yoka ĩ yothe, niĩ ndona me meciria mega mũno, tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũtuĩka atĩ wahotwo ningĩ ũkoima ũgathiĩ kũrũgama kũndũ kũngĩ, ũkaga kũgĩa na party discipline kana ũkaga kũgĩa na kĩama kĩna hinya, tondũ angĩkorwo kwĩna ciama nyingĩ nĩ gũkwaga ũhoro wa kwarĩria ũhoro wa policies cia politics cia bũrũri. Na mabũrũri maingĩ ma thĩ ũngĩrora, ona America andũ aingĩ matimenyaga atĩ gwĩ twama tũingĩ, nĩ kũrĩ twama tũingĩ tũnini, na kwĩ andũ marũgama makarũgama independent, no gũtirĩ mũndũ maiguaga, tondũ moĩ kĩama kĩa Democrats na kĩama kĩa Republicans. Ona wathiĩ rũraya rwa Ngeretha, Conservative na Labour nĩcio ciama iria dominant thĩinĩ wa Ngeretha. Ti kuga nocio ciki, no ũkona kĩama kĩmwe kĩnene, ciama igĩrĩ nene kana ithatũ nĩ iteithagia gũkũria kwa democracy, nĩgetha mũkagĩa na ũrĩa mwĩtĩkĩtie ta kĩama, ũrĩa mwĩtĩkĩtie ta kĩama. Ndiũ kana wanyita. Ũgĩikũta Tanzania, kĩama kĩrĩa kĩa wĩyathi ona ũmũthĩ nokĩo kĩama kĩrĩa dominant, na kwĩ ciama ingĩ nina nini na nĩrageria mũno, nĩraruta wĩra mũnene mũno mũno makĩria. No ũngĩrĩtoro rĩu kĩama kĩu gĩa chama cha mapinduzi kĩa Tanzania nĩ kĩrĩ mawĩtĩkio makĩo, atĩ wa kĩama kĩu nĩ ũmenyekaga meciria maku ma gĩsiasa nĩ marĩkũ. Thank you. Ũngĩthiĩ America ũmũthĩ, angĩkorwo wa kĩama kĩa gĩtagwo atĩa gĩkĩ Democrat gĩkĩ kĩrathana ũmũthĩ, ũngĩtuĩka wĩ Democrat America, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga siasa politics yaku na wĩtĩkio wayo nĩ Ciũmanĩrĩire ũrĩkũ. Atĩa? Na Conservative na makamenyeka wĩtĩkio wao, Republicans nĩ ũrĩkũ. Na nĩ tũkinyĩte gũkinya hau ta bũrũri wa Kenya? Tũgagĩkũra rĩ angĩkorwo tũtikwambĩrĩria gũkinyũkia, tondũ tuya kuga ũngĩtuĩka hingo ciothe no kuga atĩ ũkona kama gaku nĩgetha ũkahota kũrũgama hau kũiga ũkanegotiate wĩ wiki rĩ, tũgakĩnegotiate tũrĩ ithuothe rĩ ta bũrũri. Thank you muno, mheshimiwa. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, ndĩrona mathaa maitũ nĩ marakundera, no ndikwendaga tũrĩkie tũtahutĩtie ũhoro ũcio wa gweta wa thibitarĩ ya Kenneth Matiba Hospital. Wendekithĩtie kũgũrwo nyũmba handũ ha gũkomborithio nĩkĩ? Rĩu ke njuge atĩrĩrĩ, na nĩ kĩũria kĩega, na nĩ ngatho tondũ nĩ wanjũria kĩũria kĩu. Thibitarĩ ĩyo yahingũrirwo ngwĩciria mweri wa ta mĩeri 3 ũguo mĩthiru, ndigwĩciria nĩ mĩkinyu mĩeri 4 mĩthiru, na niĩ nĩ njugĩte maita maingĩ atĩ matanya ma kũhingũra thibitarĩ ya magego na maitho ona kana thibitarĩ ya mahĩndĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ idea njega mũno mũno. Hau nĩ tiki. Hau nĩ tiki, nĩ idea njega mũno, tondũ bũrũri ũkũraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ warĩo nĩ mahĩndĩ kana nĩ ũrĩte maitho rĩ, ũthiĩ Keno ũthondekwo maitho ũinũke rĩ, na ũherwo mĩwani yaku ho rĩ, nĩ wahonokio tigiti wa gũthiĩ Loresho kana Kikuyu, nĩ wahonokio mũthenya mũgima, tondũ nĩ ũgũthondekwo na ũcoke ũinũke na wĩke maũndũ maku. Ũguo nĩguo economy ĩkũraga, tondũ nĩ warehere naguo devolution yugĩte, tondũ nĩ warehererwo ũteithio hakuhĩ na kũrĩa we ũrĩ, atĩ nĩ wahota kũhutia thirikari na maitho ũguo na maraguoko ũguo. No nĩ kĩa ndarĩ na mbara nakĩo rĩ, na ũrĩa ndarĩire mweri wa gatatũ rĩ, ndoigire atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, ndũngĩthondeka thibitarĩ ta ĩyo na nyũmba ya gũkombora nyũmba ya mũndũ. Ũguo nĩguo ndambire ngiuga, na ndoigire ũũ tondũ twĩna thibitarĩ nyingĩ mũno Murang'a ingĩakwo wing dental na magego na maitho inenehio. Ona ti kawata kũnene, ndũ maitho ndũ na hatuĩkaĩte nĩ gũthondekerwo kana magego ndũ nĩ gũthondekwo no gĩtĩ kana itĩ igĩrĩ ikũbatarania. No ndoigĩte atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ta thirikari tuge thibitarĩ ta Maragwa kwa mfano na ĩ barabara-inĩ, Ona kana thibitarĩ ta Murang'a District Hospital level 5 kana Mori Rajas kana Kangema kana Kirwara, to twĩna thibitarĩ kũndũ guothe, ona Kĩgumo, na ciothe ciĩ barabara-inĩ. No ĩthondekwo tũkĩambĩrĩria handũ hena facility ya county government, na ĩngĩtuĩka wing ĩyo nĩ yathondekwo, ona ĩtwo rĩtwa rĩnene ta ũrĩa ta rĩu yake no yetirwo rĩtwa rĩa mũthuri tũhete gĩtĩo mũno mũno makĩria, a living legend, wĩtagwo Mheshimiwa KSN Matiba. Kũhe rĩtwa rĩa mũrũ ta Matiba thibitarĩ kana nyũmba ya gũkomborwo hena mahĩtia, tondũ nĩguo ndoigire mweri wa gatatũ kana wa kana, tondũ argument yakwa yarĩ atĩ mwene angiuga nĩ ekwenda nyũmba ĩyo rĩ, ĩtwo nĩ lease yahanĩte mĩaka 5, oige nĩ ekwenda nyũmba yake acokerio rĩ, kana mwene oige agũrwo nĩ ahũrwo ngengere nĩ bengi, nyũmba yenderio mũndũ ũngĩ rĩ, ona kana ithuĩ ene tũremwo nĩ kũrĩha rent nĩguo ndũgĩte mĩeri ĩna mĩthiru rĩ, nĩ kuga atĩ wĩra ũcio nĩ wathira, na rĩtwa rĩu rĩandĩkĩtwo hau inene rĩa mũndũ tũhete gĩtĩo no nginya rĩthario, korwo nĩ rĩtwa rĩa kũhĩtũka, na marĩtwa mamwe ti ma kũhĩtũka. Nĩkĩo ndakĩenda kuga atĩrĩrĩ, naguo ndoigire noguo kũrokire, tondũ nĩ mũzozo ũcio wambĩrĩria ndonaga television ĩno yanyu na iria ingĩ gũtuĩka atĩ mwene nyũmba no ndarĩhĩtwo rent ya 8 milioni na laki 4 rĩ, noguo ũguo ndoigĩte April, noguo kũronekire rĩu rĩ. Ndoigaga atĩrĩrĩ, reke idea ya thibitarĩ ya magego na maitho tũmĩtwarithie na mbere, reke twake thibitarĩ kana twoe rumu igĩrĩ kana ithatũ thibitarĩ iria existing ta Maragwa kana Murang'a kana kũu ndagweta kũu kũngĩ guothe Kĩrwara, tũgĩe na thibitarĩ ĩyo. Kĩũria rĩu Nĩgetha tũmenye atĩ nĩ itũ, kana nĩ gavana ũyũ wĩkuo kana nĩ gavana ũngĩ wĩkuo rũciũ, kana nĩ landlord ũcio, kana no kana nĩ gũkura kana nĩ gũgũkĩa, ĩyo thibitarĩ ĩgũikara ĩrĩ hau ĩ itũ ya county, na rĩtwa rĩu twandĩkĩte hau rĩa goro rĩtigũcenjio, rĩgũikara rĩrĩ rĩtwa rĩake, no gũtirĩ mũndũ kana buraci arĩtharie aitwo nyũmba nĩ acenjia mwene. Ũhoro ũcio ũgĩkinya hau rĩ, kaĩ mũtaranĩirie mũrĩ ta atongoria? Na kwĩra nĩ wĩra wakwa ti wa gũthondeka project cia county. Koguo mũraruta na wĩra mũrĩ o korwo mũndũ na na raini korwo yake. Nĩ ndorĩtio, mũririkane atĩ na nĩkwenda andũ maririkane, tũririkanie andũ a Kenya othe arĩa mathutũkire na rũthiomi rũrũ atĩ Senate twambĩrĩria ũguo 2003 nĩ twarehete watho wetagwo Sang Bill, warĩ wa gũthondeka county development boards, na nĩ twahĩtũkirie watho ũcio na president akĩwĩkĩra kĩrore. Na bata wa watho ũcio warĩ tũthondeke board cia counties, hakorwo andũ arĩa othe mathurĩtwo, senator, governor, MPs yothe na MCAs maigana ũna na andũ aigana ũna a thirikari nene, magaikaraga thĩ ta haha, governor akamera mĩbango yakwa nĩ ĩno na ĩno na ĩno, na nĩwe chief executive. Tukamũtigĩra tũkamwĩra nĩ twaigua ũroiga, no tondũ tũrĩ atongoria Mũrang'o na ithuĩ kana kũrĩa kũngĩ rĩ, ithuĩ tũrona ũũ. Tũrona wambĩrĩrie harĩa wĩke ĩno na ĩno na ĩno, mbeca icio nĩ ikũhota gũtwarithia nginya tũheo mbeca ingĩ mwaka ũngĩ, gĩtiguo kana mũnganie mbeca ingĩ tũthiĩ na mbere, etagwo county development boards. Na tũkĩtũkia watho ũcio na president agĩsign, no gavana magĩtũtwara igoti-inĩ, magĩtwara senate igoti-inĩ, magĩtwara watho ũcio igoti-inĩ, makiuga matikwenda kũrio ciũria, makiuga o nĩo chief executive na megĩka ũrĩa mekwenda. Koguo senator atigirwo atĩ ndarĩ na ũrĩa ndangĩmenya wega ũrĩa county ĩra mĩbango ĩrĩa ĩnayo, no athomire ngathĩti-inĩ kana eterere mathabu ma auditor general nigetha ahote kuona mĩbango ĩrĩa ĩkĩtwo. In short, senator gatiwana ta mũndũ agũkorwo mochari ũrĩa wĩkaga undertaking, ũrĩa wĩtagwo mortician na gĩthũngũ, ũrĩa ũrauga thirikari mũndũ ũyũ ũragirwo nĩ kĩndũ kĩna kana mũrimũ wake nĩ ũyũ nĩ ũyũ, no ndũ wamenya mũndũ ndarĩ ho rĩu thaa icio. So korwo ndarĩ na county development board ũguo ndĩroigwo thaa ici nĩguo ingĩoigire. Thank you. Na njũ nĩguo atongoria aingĩ mangĩoigire. Unfortunately, that possibility ndĩarĩ ho, na kĩo gĩtũmi ũkuona rĩu maũndũ maingĩ nĩ ũkuona kana nĩ mũrona kana nĩ kũndũ kũngĩ mbia nyingĩ mũno igĩtuĩka nĩ kũra irora, tondũ itiatanyĩtwo kana igecirĩrio wega ũrĩa ikũrutithio wĩra na nĩ wĩra ũrĩkũ ũkũrutwo. Ĩka twĩ hamwe. Twĩ hamwe. Ũkona rĩu kwahota kũgĩa na wastage, ũgatuĩka atĩ nĩ kũ reverse tũrageria kũ reverse maũndũ marĩa mekĩkĩte. Thank you. Na ũguo ndaririe April ngĩaria ũhoro wa thibitarĩ ĩno, noguo ndĩronire wahanĩka thikũ itarĩ nginyu kiumia kĩmwe gĩthiru. Thank you mũno. Na ũhoro ũcio noguo ndĩronire woka wa gũtuĩka atĩ mwene nyũmba nĩoiga nĩenda nyũmba yake, mara oiga ndarĩhĩtwo rent, mara koiga nĩekwenda nyũmba yake rĩu. Koguo hena mũtino mũnene mũno, tondũ gũkĩna indo iria ciagũrĩtwo na irĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo, na mwene angĩtũtunya nyũmba rĩ, Asante. rĩu mbia tũgĩcoka tũgĩke atĩa? Thank you mũno mheshimiwa nĩ gũtũcera gũkũ kwa Inooro TV. Tukorwo tukiarĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũrahutia bũrũri ũrĩ wothe na nginya kaunti ya Murang'a. Thengiũ mũno, ndagĩka 10 no ciathira kweri. Asante. Nĩ tamaka nĩ ciathira. Ai, nĩ ciathira. Rĩro nĩ mwerekeri nĩ ciathira. Nĩ tũkĩaria haha mũndũ amenyaga mathaa magĩthiĩ no thengiũ mũno. Thengiũ, ndakena mũno. Asante Thank sana. you. Mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ auma seneta wa kaunti ya Murang'a nĩwe KB wa Agĩtũra. Tũgũkĩhoka nĩ wakorwo ũgĩtwarana na ndereti ĩno. Ririkana tũtinakorwo tũkĩrĩkĩrĩria wĩna rũcio wa ngũi mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha gũthomere mohoro mangĩ maigana ũna marĩa twatigia rĩrĩa tũrĩkĩtie gĩkunjo gĩkĩ kĩa mohoro.